Wakili Speaker, Your Excellency Governor na andũ othe a Gĩbicoi. Ngai nĩ mwega. Wana Gĩbicoi wa mũgũnda harĩa manjĩra maigua gavana wa Matangi nĩ aro manjĩra maumĩra na rũhiũ na banga. Nĩguo kana tiguo? Nĩ mwendete wa Matangi? Ona manjĩra ona ranji matikũrĩte. Kana nĩ mũkũrĩte? No gavana ithe ndakĩrĩ haha. Thĩka tũraiga no wa Matangi. Gũkũ mũraiga atĩa? Ndĩrakĩirwo mwĩna gavana wanyu inyuĩ. Ũcio ũramũrehera mboco na mũcere ũtarahĩa. Mboco cia kũrĩa atũrehere cia kũhanda. Nĩguo kana tiguo? Ũcio gavana e sawa kana ndarĩ sawa? Wamama hoye! Wamama hoye! Huyu gavana mtampea? Mtampea kabisa. Kwa mapenzi yote mtampea. Kwa hivyo kura zote 2027 ni za gavana Kimani Wamataa. Andũ a Gĩthũngũri, reke ndĩmwĩre tuo kaũndũ kamwe. Gũtirĩ mũndũ tũrahũra ithuĩ, no tũraiga ciĩko cia mũndũ imwe. Nĩguo kana tiguo? Twĩna mũthuri haha ũretwo Speaker Wakiri Thiong'o. Ici nĩ tũgege rĩngĩ. Nĩ mũraiguire mũmbunge wa kũrĩa gwitũ Thĩka akĩrũgama harĩa ũguo twĩ kanitha-inĩ akĩra president atĩ endie kira kĩndũ. Rĩu ithe ti itherũ mena rĩo andũ acio? Ithe ti itherũ mena rĩo? Nĩ mũraiguire mũmbunge ũngĩ wa na Kimani wa Matangi outgoing. Ũcio ithe ti wana? Inyuĩ mũkwenda andũ a wana kana andũ a theri? Nĩguo kana tiguo? Mũkĩrora wakiri e sawa kana ndarĩ sawa? E sawa kana ndarĩ sawa? Nĩ mũkaririkana mwanake ũyũ? Na tũraiga nĩ ihinda rĩa mbeũ njĩ graduation yake arĩtagwo Dr. Charles Wakiri Thiong'o. Ũcio e sawa wa gũkũ Gĩthũngũri? Ithuĩ kũrĩa Thĩka na ndĩrenda kũrĩkia. Your Excellency the Governor, tũrenda tũkĩnyararano kĩu mena kĩo, kĩnyararano kĩu mena kĩo 7 nĩguo tũkaheana gĩtĩo. Nĩ twaiguithania andũ a Gĩthũngũri? Nĩ mũka Wanyotu wako sawa ama yuko sawa? Kwa hivyo hapa tunasema ni Wanyotu Thiong'o na Wamata. Ndũkĩreke ndĩmuonie ũrĩa tũgeithanagia kũrĩa Thĩka. Nĩguo kana tiguo? Wamama hoye! Atĩ arathiĩ akĩhutanagia na imwana cia ndĩ ũguo, akũhutia kĩande agaikia kanyamũ mũhuko. Nao atumia atĩ ũkiuma harĩa ũguo ũgakorwo ũbangĩtwo hwainĩ tũrathiĩ gũtũtendereza ũguo ũguo. Koguo ndaiga harambee ya mbere wa mata, ndaiga ya kerĩ tano te, na tuongerere kamwe. Mbe no koya guoko igũrũ ũguo nĩguo andũ a media mere ambunge acio mena wana ithuĩ twĩ wĩra na wa mata. Haya basi, harambee, harambee. Asanteni, wacha tukuje tumalizie. Mheshimiwa onake na mwamuona ũyũ etagwo Mheshimiwa Nyũtũ wa Wamwere, athurĩtwo kũndũ gwĩtagwo Kĩcokia, na rĩu atĩ arauga ena ũhoro enaguo. Arauga atĩ mũgĩciria ũhoro wa wakiri gũkũ na wa arĩa kũrĩa arari na arĩa mena andũ arari mamũhoe Kobi. Rĩu haha nĩ twagĩa njamba ingĩ ici no nginya tũcihe kanya nĩgetha ikĩarie. Ũyũ etagwo Mheshimiwa Mũceke. Mũndũ ũyũ nĩ Mũceke kana nĩ Mũtungu? Etagwo Mheshimiwa Mũceke Mũtungu, nĩwe majority leader kana mũtongoria wa arĩa aingĩ. Atwarĩrie ndagĩka ĩmwe. Harambee! Harambee! We andũ othe a Kiambu githĩ ti jeshi ya Wamatangi, ya Wamatangi, na githĩ nani ti ningĩ jeshi ĩrĩa nene? Ithe mũtikuona nĩ njĩkĩrĩte nguo ĩno tondũ tũrathire haha Limuru mũthenya ũngĩ hĩndĩ ĩrĩa mũronire president okĩte harĩa, tũgĩthiĩ kumagaria president ndege-inĩ, mũthuri wĩna haha rũgongo wĩtagwo Icũng'wa akanjia kũringa gavana tũkundi amwĩrage marũĩro rĩkorwo nĩ rĩa mũico. Hĩndĩ ĩngĩ akageria ndĩ hau maya Ngai, hĩndĩ ĩngĩ akageria ndĩ hau maya Ngai, nĩ akamenya Kiambu gũtirĩ na ihĩ. Kana nĩ atĩ andũ aitũ nĩ mwendete gavana ũyũ witũ? Ah, serious, nĩ mwendete gavana? Nĩ mwena gũkũ ũreĩtanga Mama Fisi? Nĩ mũronire Mama Fisi akĩoha atumia mĩkora ita Ah, nĩkĩ andũ a indi mũrĩ arakaru? Nĩ mũronire akĩoha athuri itambaya cia kanitha itũ ire agĩtakĩaga gũtĩa kanitha wa indi, noguo atagatĩa wa PCA na noguo atagatĩa wa kuoha athuri itambaya cia CWA ũcio. Get serious, nĩ mũthũrĩte wana inyuĩ. Mama Fisi no tũmwĩkĩre mathabu kweli? Tũmere o ambunge a Kiambu, ambe ambunge a Kiambu, tondũ nĩ mamenyerire gũthumbũra gavana wa Matangi, mamenye andũ a Kiambu mametereire 2027 to tukũ. Nĩ ũhoro wa makana nĩ wa maheni? Nĩ tũkamaingatithia andũ aya, waende wasiende, waende wasiende, waende wasiende. Mamenye andũ a Kiambu nĩo mamenyaga no makwenda gũthura. Speaker, Your Excellency Governor, na andũ othe a Gĩbicoi. Ngai nĩ mwega. Wana Gĩbicoi wa mũgũnda harĩa manjĩra maigua gavana wa Matangi nĩ aro manjĩra maumĩra na rũhiũ na banga. Nĩguo kana tiguo? Nĩ mwendete wa Matangi? Ona manjĩra ona ranji matikũrĩte, kana nĩ mũkũrĩte? No gavana ithe ndakĩrĩ haha Thĩka, tũraiga no wa Matangi gũkũ. Mũraiga atĩa? Ndĩrakĩirwo mwĩna gavana wanyu inyuĩ ũcio ũramũrehera mboco na mũcere ũtarahĩa. Mboco cia kũrĩa atũrehere cia kũhanda. Nĩguo kana tiguo? Ũcio gavana e sawa kana ndarĩ sawa? Wamama hoye! Wamama hoye! Huyu gavana mtampea? Mtampea kabisa kwa mapenzi yote, mtampea. Kwa hivyo kura zote 2027 ni za Gavana Kimani Wamataa. Andũ a Gĩthũngũri, reke ndĩmwĩre tuo kaũndũ kamwe. Gũtirĩ mũndũ tũrahũra ithuĩ, no tũraiga ciĩko cia mũndũ imwe. Nĩguo kana tiguo? Twĩna mũthuri haha ũretwo Speaker wa Kiri Thiong'o. Ici nĩ tũgege rĩngĩ. Nĩ mũraiguire mũmbunge wa kũrĩa gwitũ Thĩka akĩrũgama harĩa ũguo twĩ kanitha-inĩ akĩra president atĩ endie kila kĩndũ. Rĩu ithe ti itherũ menarĩo andũ acio? Ithe ti itherũ menarĩo? Nĩ mũraiguire mũmbunge ũngĩ wa na Kimani wa Matangi outgoing ũcio? Ithe ti wana? Inyuĩ mũkwenda andũ a wana kana andũ a theri? Nĩguo kana tiguo? Mũkĩrora wakirie sawa kana ndarĩ sawa? E sawa kana ndarĩ sawa? Nĩ mũkaririkana mwanake ũyũ, na tũraiga nĩ ihinda rĩa mbeũ njĩ ya graduation yake arĩtagwo Dr. Charles Wakiri Thiong'o. Ũcio e sawa gũkũ Gĩthũngũri ithuĩ kũrĩa Thĩka? Na ndĩrenda kũrĩkia, Your Excellency the Governor, tũrenda tũranio kĩu mena kĩo, kĩnyararano kĩu mena kĩo. 2027 niguo tukaheana gĩtĩo. Nĩ twaiguithania andũ a Gĩthũngũri? Nĩ mũka Wanyotu wako sawa ama yuko sawa? Kwa hivyo hapa tunasema ni Wanyotu, Kirithiongo na Wamata. Ndukireke ndimuonie uria tugeithanagia kuria Thika, niguo kana tiguo? Wamama hoye! Ati arathie akihutanagia na imwana cia ndĩ ũguo, akũhutia kĩande agaikia kanyamũ mũhuko, na watumia ati ũkiuma harĩa ũguo ũgakorwo ũbangĩtwo hwainĩ tũrathiĩ gũtuĩtendereza ũguo ũguo. Koguo ndaiga harambĩ ya mbere wa mata, ndaiga ya kerĩ tano te, na tuongerere kamwe mbe no koya guoko igũrũ ũguo nĩguo andũ a media mere ambunge acio mena wana ithuĩ twĩ wĩra na wa mata. Haya basi, harambe harambe. Asanteni, wacha tukuje tumalizie. Mheshimiwa onake na mwamuona ũyũ etagwo Mheshimiwa Nyutu wa Wamwere, athurĩtwo kũndũ gwĩtagwo cokia na rĩu atĩ arauga ena ũhoro enaguo, arauga atĩ mũgĩciria ũhoro wa wakiri gũkũ na wa arĩa kũrĩa arari na arĩa mena andũ arari mamũhoe. Rĩu haha nĩtwagĩa njamba ingĩ ici no nginya tũcihe kanya nĩgetha ikĩarie. Ũyũ etagwo Mheshimiwa Mũceke. Mũndũ ũyũ nĩ Mũceke kana nĩ Mũtungu? Etagwo Mheshimiwa Mũceke Mũtungu, nĩwe majority leader kana mũtongoria wa arĩa aingĩ. Atwarĩrie ndagĩka ĩmwe. Harambee! Harambee! We andũ othe a Kiambu githĩ ti jeshi ya Wamatangi? Ya Wamatangi. Na githĩ nani ti ningĩ jeshi ĩrĩa nene? Ithe mũtikuona nĩ njĩkĩrĩte nguo ĩno? Tondũ tũrathire haha Limuru mũthenya ũngĩ hĩndĩ ĩrĩa mũronire president okĩte harĩa. Tũgĩthiĩ kumagaria president ndege-inĩ. Mũthuri wĩna haha rũgongo wĩtagwo Icũng'wa akanjia kũringa gavana tũkundi amwĩrage marũĩ rĩkorwo nĩ rĩa mũico. Hĩndĩ ĩngĩ akageria ndĩ hau maya Ngai, hĩndĩ ĩngĩ akageria ndĩ hau maya Ngai, nĩ akamenya Kiambu gũtirĩ na ihĩ. Kana nĩ atĩ andũ aitũ nĩ mwendete gavana ũyũ witũ? Ah, serious, nĩ mwendete gavana? Nĩ mwena gũkũ ũreĩtanga Mama Fisi? Nĩ mũronire Mama Fisi akĩoha atumia mĩkora ita Ah, nĩkĩ andũ a indi mũrĩ arakaru? Nĩ mũronire akĩoha athuri itambaya cia kanitha itũ agĩtakĩaga gũtĩa kanitha wa indi, noguo atagatĩa wa PCA na noguo atagatĩa wa kuoha athuri itambaya cia CWA ũcio. Get serious, nĩ mũthũrĩte wana inyuĩ. Mama Fisi no tũmwĩkĩre mathabu kweli? Tũmere o ambunge a Kiambu, ambe ambunge a Kiambu, tondũ nĩ mamenyerire gũthumbũra gavana wa Matangi, mamenye andũ a Kiambu mametereire 2027 to tukũ. Nĩ ũhoro wa ma kana nĩ wa maheni? Nĩ tũkamaingatithia andũ aya, waende wasiende, waende wasiende, waende wasiende. Mamenye andũ a Kiambu nĩo mamenyaga no makwenda gũthura. Speaker, Your Excellency Governor, na andũ othe a Gĩbicoi. Ngai nĩ mwega. Wana Gĩbicoi wa mũgũnda harĩa manjĩra maigua gavana wa Matangi nĩ aro manjĩra maumĩra na rũhiũ na banga, nĩguo kana tiguo? Nĩ mwendete wa Matangi? Ona manjĩra ona ranji matikũrĩte, kana nĩ mũkũrĩte? No gavana ithe ndakĩrĩ haha. Thika tũraiga no wa matangi. Gũkũ mũraiga atĩa? Ndĩrakĩirwo mwĩna gavana wanyu inyuĩ. Ũcio ũramũrehera mboco na mũcere ũtarahĩa. Mboco cia kũrĩa atũrehere cia kũhanda. Nĩguo kana tiguo? Ũcio gavana e sawa kana ndarĩ sawa? Wamama hoye! Wamama hoye! Huyu gavana mtampea? Mtampea kabisa. Kwa mapenzi yote mtampea. Kwa hivyo kura zote 2027 ni za gavana Kimani Wamataa. Andũ a Gĩthũngũri, reke ndĩmwĩre tuo kaũndũ kamwe. Gũtirĩ mũndũ tũrahũra ithuĩ, no tũraiga ciĩko cia mũndũ imwe. Nĩguo kana tiguo? Twĩna mũthuri haha ũretwo Speaker Wakiri Thiong'o. Ici nĩ tũgege rĩngĩ. Nĩ mũraiguire mũmbunge wa kũrĩa gwitũ Thĩka akĩrũgama harĩa ũguo twĩ kanitha-inĩ akĩra president atĩ endie kira kĩndũ. Rĩu ithe ti itherũ mena rĩo andũ acio? Ithe ti itherũ mena rĩo? Nĩ mũraiguire mũmbunge ũngĩ wa na Kimani wa Matangi outgoing. Ũcio ithe ti wana? Inyuĩ mũkwenda andũ a wana kana andũ a theri? Nĩguo kana tiguo? Mũkĩrora wakiri e sawa kana ndarĩ sawa? E sawa kana ndarĩ sawa? Nĩ mũkaririkana mwanake ũyũ? Na tũraiga nĩ ihinda rĩa mbeũ njĩ ya graduation yake arĩtagwo Dr. Charles Wakiri Thiong'o. Ũcio e sawa gũkũ Gĩthũngũri? Ithuĩ kũrĩa Thĩka na ndĩrenda kũrĩkia. Your Excellency the Governor, tũrenda tũranio kĩu mena kĩo, kĩnyararano kĩu mena kĩo 27 nĩguo tũkaheana gĩtĩo. Nĩ twaiguithania andũ a Gĩthũngũri? Nĩ mũka Wanyoto wako sawa ama hayuko sawa? Kwa hivyo hapa tunasema ni Wanyoto Thiong'o na Wamata. Ndũkĩreke ndĩmuonie ũrĩa tũgeithanagia kũrĩa Thĩka. Nĩguo kana tiguo? Wamama hoye! Atĩ arathiĩ akĩhutanagia na imwana cia ndĩ ũguo, akũhutia kĩande agaikia kanyamũ mũhuko. Na watumia atĩ ũkiuma harĩa ũguo ũgakorwo ũbangĩtwo hwainĩ tũrathiĩ gũtũtendereza ũguo ũguo. Koguo ndaiga harambee ya mbere wa mata, ndaiga ya kerĩ tano te, na tuongerere kamwe. Mbe! No koya guoko igũrũ ũguo nĩguo andũ a media mere ambunge acio mena wana ithuĩ twĩ wĩra na wa mata. Haya basi, harambee! Harambee! Asanteni, wacha tukuje tumalizie. Mheshimiwa nake na mwamuona ũyũ etagwo Mheshimiwa Nyũtũ wa Wamwere, athurĩtwo kũndũ gwĩtagwo Kĩ cokia na rĩu atĩ arauga ena ũhoro enaguo, arauga atĩ mũgĩciria ũhoro wa wakiri gũkũ na wa arĩa kũrĩa arari na arĩa mena andũ arari mamũhoe rĩu haha nĩ twagĩa njamba ingĩ ici no nginya tũcihe kanya nĩgetha ikĩarie. Ũyũ etagwo Mheshimiwa Mũceke. Mũndũ ũyũ nĩ Mũceke kana nĩ Mũtungu? Etagwo Mheshimiwa Mũceke Mũtungu, nĩwe majority leader kana mũtongoria wa arĩa aingĩ. Atwarĩrie ndagĩka ĩmwe. Harambee! Harambee! We andũ othe a Kiambu githĩ ti jeshi ya Wamatangi? Ya Wamatangi. Na githĩ nani ti ningĩ jeshi ĩrĩa nene? Ithe mũtikuona nĩ njĩkĩrĩte nguo ĩno? Tondũ tũrathire haha Limuru mũthenya ũngĩ hĩndĩ ĩrĩa mũronire president okĩte harĩa. Tũgĩthiĩ kumagaria president ndege-inĩ. Mũthuri wĩna haha rũgongo wĩtagwo Icũng'wa akanjia kũringa gavana tũkundi amwĩrage marũĩ. Rĩkorwo nĩ rĩa mũico hĩndĩ ĩngĩ akageria ndĩ hau ma Ngai. Hĩndĩ ĩngĩ akageria ndĩ hau ma Ngai. Nĩ akamenya Kiambu gũtirĩ na ihĩ. Kana nĩ atĩ andũ aitũ? Nĩ mwendete gavana ũyũ witũ? Ah, serious nĩ mwendete gavana? Nĩ na gũkũ ũreĩtanga mama Fisi. Nĩ mũronire mama Fisi akĩoha atumia mĩkora itambaru. Ah, nĩkĩ andũ a indi mũrĩ arakaru? Nĩ mũronire akĩoha athuri itambaya cia kanitha itũ? Ire agĩtakĩaga gũtĩa kanitha wa Indi, noguo atagatĩa wa PCA na noguo atagatĩa wa kuoha athuri itambaya cia CWA ũcio. Get serious. Nĩ mũthũrĩte wana inyuĩ. Mama Fisi no tũmwĩkĩre mathabu kweli? Tũmere o ambunge a Kiambu. Ambe ambunge a Kiambu tondũ nĩ mamenyerire gũthumbũra gavana wa Matangi. Mamenye andũ a Kiambu mametereire 2027 to tukũ. Nĩ ũhoro wa ma kana nĩ wa maheni? Nĩ tũkamaingatithia andũ aya? Waende wasiende? Waende wasiende? Waende wasiende? Mamenye mamenye andũ a Kiambu nĩo memenyaga nũ makwenda gũthura.